Deru wenjagirwo guku kana wenjagira ku? Deru na nyenjero na haha haja. Wenjaga na ki? Gukire na bikireza. Tendoi? Bikireza. Biki. Utumagira ki we? Bikireza kera kwa shiriki tuedi. Todi hai. Kanyamo kamo nega ja maita meri. Eni. Kulega niko muno. Kulega kwacoka kona ru muno na gikura ndangimenya kana na nderu. No kiogo ndukienjagira guku? Kiogo ndukienjerwo itheri. Protein. Mararihia kiri kwenja? Kiogo githinago no 50. Maita maigana he mweri? Ati mweri nyenyenja guthuura mieri 3. Mundu ucio akinyuthi nde ukihuta mundu wa gwetereire. Totonie. Anjiria ici nicio iti ciake. Ici uguo ri. None no. Na anjiria ici nicio iti ciake. Riu ni arutite nja ni tondu ari nja. Ici nicio iti ciaku? Ici nicio iti ciake. Cikaraga hau ciraraga hau. Ici nicio tu. Guti mundu ungiia. Kindu kiiyagwo ni kwiriririo. Atekero kiyo koneke. Ni kwiriririo. Ici. Citina thina. Mundu ungiia. Mai bara ni baki. Mai macio ni gwithambaga namo. Maria. Mai matina thina. Nimo magwithamba. Eni. Mwiri. Tu gwithamba mwiri. Mundu agithamba moko. Ni gika tanyu ya githaka. Ikonia rindi riaki. Ikonia tina thina. Ni urikitie korokoco. Ni hena matai ma naironi make. Kawendagia. Acha. Ni kubanga uguo. Kamagacokaniririo hamwe. Riu kirite ndu ama. Kiuria ngwenda kumuria ri. Nyumba ino na guku no haingirire mundu haha kana haingirire nyamu. Wonaga ati toro haha no guo. Atira thina ii. Tu mundu akoragwo ni riri. Ni ndu wa mbeca iria wina cio. We. Ungikota na kindu ii. Urayuka mundu cio na ingago agwikora ki. Na riu nyumba ino yaku njukiri ina nduma muno. Wonaga na ki utuku? Thina. Ni wakagia ki utuku? Njakagia gwatira. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thuti na mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika tugagucokeria ngatho cia mwanya muno thengio ni ku like go subscribe na go share na ndira metikirite nigetha family nwe thii na mbere na kuneneha tukamucokeria ngatho cia mwanya ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigo umuthi ranyamukira thiini wa county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu guku gwitagwo Gaturi kuria tukire gucerera Man Njuki andu ingi muno murakorirwo mukimuona na maraiga muthenya umuthi no muretu mucerere nigetha tuone mawira maria mothe areka na giurikania ngure netu promito ni maigite ni magacerera Njuki tuoka nigetha tuone Njuki uria ikaraga na tuone tungeta kumucenjeria uturu nigetha maundu make matuike makoro magikinyanira twakonyita ugeni thiini wa tabarita muthenya umuthi karibu sana utwane hamwe na ithui. Thank you. Twakurire tugacoka guku nigetha tuko tukiona kwa Man Njuki ni twacoka thiini wa gikoro nigetha tumenye kuria ikaraga no mbere ya Jimmy ndwe tugeithie ya mbere tugeithie Njuki ira eroreri haria uguo guku ni kuo gwaku no kimere kari guku ni kuo gwakwa mere karibu kemo guku guku gwakwa na kanyumba kahana ro uguo hatina thina ni augire mbu nene ndiraugire mbu nene ta mundu ura warite mbeca hari inoro ni mutimia uturaga ne ingia muno marire thutha wake na matiragwo no mutimia ni eragwo utumia ucio kare kiekire mutimia uria aturaga eragwo no muthi uyu na mieri 3 aturaga eragwo ni ugire mbu kai gwathiite atia milioni matari akira kumarira aciario na ngiga ndari aciona akireto ni akiria mbeca icio tikuigwa gethe yothe takua ni thimu ahurirwo Lezi mwahuri akiro ni aria mbeca milioni 1 ahuru akiuga bunene agicokia ngatho na kwina angi mahurite makoretwo makiria mbeca na matiugaga na matiugaga mbu we uraugire mbu niki ni ndaugire mbu niko yona undu uyu guti mundu ugigwikira thiini wa thi the horror warrant Eta mundu akweta akuhe mugunda eta mundu akweta akuhe mugunda tondu na mbeca ndia ihaya naguo tuhoyaga mbeca tunicio ngiheo gitukuhoya mundu ng'ombe kana mugunda ndangihota tondu wa magegania muno riu we uraugire mbu niki ni mbu no ndiraugire niku no wakuona ati
Mundu ucio ahe kindu itangihota kuheo ni mundu. No wakuheire. Mr. Kagoni. Kwetukira Promito. Arakwiriye gukuhe ki? Aguthukia muno we mwene no wanjirire. Anjirira kindu kiriku. Kindu kiu tondu gutire mundu ngati gukuhoya. Ungithi kuhoya mundu mugunda kana ng'ombe ukona gatoy muguruki. Oguo mundu ucio ureta urire. Arakwiriye niki gukuhe? Nyumba. Akwene gugwakira niguo nyumba igire nene muno cia rumu nene muno njarie cia 15 rumu igire andu aga 10 by 10 gokika 15 ka 15 by 15 15 by 15 ukiguthania maita na 20 by 10 15 na nene gukira 20 by 10 na 20 by 10 ero karumu imwe ero karumu igire Nene augire mbu nene ta mutumia ucio. Uraigire ku? Mbu eo. Nene ajerire undu ucio tire ndakiugire mbu. Ti mbu ndaugire. Ndaugire na tombo. Tombo niko augire mbu eo. Tombo. Tombo kare ki. Niko ndaugire oguo. Makania. Tondu gutire mundu ngeta gukwira. Iyo tuhoyaga magoto twetu mungikirwo thimu-ini yaku kana uheo bari. Okay, abonyitirire ro hau. Jimmy tugeithie. Nigwenda kugeithia eroreri anyu. Karibuni oro ringi. Ngikwirie guku twikaraga na Man Njuki. Ni guku nikuo kwa Man Njuki. Nona kanyumba gake. Na nikio turaugire ta Promito no nginya gitumwakire kanyumba kegega. Riu Njuki ni okire nake njira we nyumba. Riu Njuki ni member wa Promito. Na Njuki ni tukumwakira nyumba haha. Njuki aranjiria arenda nyumba ici igiri. Nyumba ya 15 by 15 na ikorwo na baranda haha gatagati. Ukauma kuria ugakira kuria ukorwo nikuo kwa riko tatariria uria uramienda ikorwo ihana. Nyumba ndenda ikorwo ya ni raini igiri cia nyumba. Raini imwe ikorwo 15 by 15 eyo 15 by 15 tondu gutire mundu eyo ni akurugira. Urarugira 15 by 15 nene kamucomoro kariho ka 15 ithano by ithano gakurugira. Tondu gutire mundu urenda utariaga thĩinĩ wa thĩ. Na twende kũmuona ona gĩko nĩ Obama. Tũmuone akorwo ndarĩte tũmuone. Mũndũ wothe no nginya arĩe. Mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ no nginya arĩe. No nginya angĩkĩrĩa no nginya angĩkĩra kĩndũ nda. Ũguo ya riko. Ũguo mũndũ ũtararĩa nĩ mũndũ mũkuũ. Mũndũ ũkĩte gũkorwo athimĩte maitho. Nĩ mũndũ wĩna magego. Magego mang'ethete. Ati magego mang'ethete. Mũndũ arĩkia gũkua magego nĩ mang'ethaga. Nĩguo gũthiaga? Ĩni. Mũndũ wothe no nginya magego matheke. Nĩ ũrona mũndũ mũkuũ? Mũndũ nyonete andũ aingĩ. Na nĩguo makorwo mahana? Makorwo mahana ũguo mũndũ arĩ gũkua. Na ngahota gũtumia mĩromo. Kĩndũ kĩrathi gũteo. Atĩ kĩ? Kĩu nĩ kĩndũ kĩrathi gũteo. Na njĩra ya gĩtĩo. Na njĩra ya gĩtĩ. Na njĩra ya gĩtĩo. Na njĩra ya gĩtĩo. Tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩte na tĩri tũgũteo kĩrateo. Hacoke hau nĩ mbura. Aya mbonyitirire nĩ gũtũtarĩria. Tuoka gũkũ nĩ tondũ wa Promito Sacco na twĩna CEO wa Promito etagwo Jimmy. Jimmy Promito mũhana atĩa? Tũrĩ kuo wega na tũrambĩrĩirie mwaka wega mũno. Na nĩngwenda kũgeithia eroreri aitũ na arĩa othe tũnyitanagĩra nao na customers aitũ kuma gũkũ bũrũri wa Kenya gũthiĩ nginyagia kũrĩa nja Australia, Germany, Europe yothe, kũrĩa America ona gũkũ Africa arĩa tũnyitanĩire nao arĩa tũrathiĩ na mbere na gwakĩra manyũmba kũndũ gũtiganĩte. Na ndĩnjokerie ngatho mũno, aingĩ nĩ mokĩte mũno especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ gũka gũtwĩra kuma Christmas gũkũ ũguo mokĩte matuonetie ciea. No rĩu ya Man Njuki nĩ special. Ona we Man Njuki ũraigua andũ arĩa marageithio nĩ nja. Nĩ ũrathiĩ nja ya bũrũri Man Njuki? Nĩ ndathi ngũgĩthiĩ nja ya bũrũri na ndira mbia. Nĩ nyanja tatia no mũndũ wĩna mbeca. Koguo nĩ ũrathiĩ nja ya bũrũri? Aca mũndũ wĩna mbeca no ũthiaga bũrũri ũkĩruta tigiti kwoe. Tigiti ya kũrĩha ndege ũkũruta kũ? We ndũrĩ wakuo nĩ ndege ona ũgĩthiĩ? Ndege niĩ ndirakuo nĩ ndĩmĩonagĩra igũrũ. Andonire mwe akĩbĩrĩrĩki ngĩona yambaga kũruruma ĩgacoka ĩkeyona igũrũ. Ihinda rĩa ndagĩka 10. Yambaga kũruma atĩ ĩgacoka ĩkeyona igũrũ. No Nairobi nĩ ũgĩthiĩte? Nairobi nĩ thiĩte, ndathiĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Aya Mombasa nĩ ũthiĩte? Mombasa ithiĩte. No wende gũthiĩ? Ĩni ndingĩona mũndũ kũndwara.
nä ndå igua nginya rå radi ndathi gwä thiä kå rä å ningä ona wä na mbeca ä å ngä thiä rå ra kwa cerere å haya thank you rĩu Jimmy rĩ na nona Man Njuki rĩu mothe tũtũ nĩ tuo tũcabi twa nyũmba yake bachara ikua macabi ũguo kũra itikore tũrona kanyamũ gaka gakua gacabi gatuĩkaga gakihũnda gatuĩka rĩu ũgũteng'era hakiri gũteng'era nĩ ũrĩ wate safari ta hĩndĩ ĩmwe ĩni rĩu nyũmba yaku nĩ ũrenda ĩkorwo na bafu thĩinĩ kwĩ na bafu ndingĩtũra ĩkoragwo mwena wa gwa toro na ĩkwĩ na kabafu tũnaigua nĩwaigua rumu ĩyo nĩ nene mũno nĩ marumu manene na nyende kwĩ na bafu ya 56 by 5 Ye ndĩraugire mbu nene mũno thĩinĩ wa thĩ ona ithuĩ tũhoyaga mbeca ũkahoya mbeca nĩcio ũngĩheo na ndũngiuga nyingĩ ona icio kuugaga ndũngĩciona okay nĩ njũĩ nĩ tũka kwĩ Njuki you know Promito matura nĩ mũkoretwo mũkĩonia andũ cia nginya arĩa menja ya bũrũri andũ arĩa mekinya nĩ mũkoretwo magĩka gwa Promito mũno aingĩ mũno na magoka na tũkambĩrĩria nginyagia kũmakĩra na tũmeraga no kaũndũ kahũthũ we ũkorwo wĩna mũgũnda waku kana na kĩea gĩaku na wĩna wendo wa kĩrĩa wendaga gwaka na by the way kũrĩ moragia nĩ mwakaga commercial nginyagia commercial cia gũkomborithia nginyagia andũ aingĩ meciragia twakaga cia gũikara na nginyagia commercial nĩ twakaga no gũka ũkatukaranĩria ũgatwĩra mũgũnda waku nĩguo tũkwĩraga mũgũnda waku nĩguo gũkorwo wĩ security kana kĩea gĩaku nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ security akorwo ndũrĩ na drawings nĩ tũgũgũcorera akorwo nĩ commercial nĩ tũgũkũrĩhia drawings tondũ icio ciĩ goro kidogo no akorwo nĩ residential icio tũtitindanagĩra tũkwĩraga ũcagũre nyũmba ĩmwe ya iria twĩnacio kũu uge ndĩrenda ĩno kana ndĩrenda ĩno we wona wacagũra rĩ tũgakwĩra twĩkĩrĩre 30% ithuĩ tũgwĩkĩre 70% na tũgwakĩre o ithuĩ enyewe rĩu kuma nyũmba cia 4 bedroom cia 3 bedroom cia 1 bedroom cia 2 bedroom icio ciothe rĩ within mĩeri 6 rĩ tũgeragia nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩndĩ tũkũnengera macabi wĩke atĩa ũthiĩ na mbere ona no tũkĩaragĩria cia Promito ndena kĩũria ngwenda gũkorwo ũkĩũria andũ aingĩ mũno Kenyans tũkoretwo tũgĩtigĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo magĩkonwo we nĩ ũrĩ wekora hĩndĩ ĩmwe wanaikora wĩ mũkonde ni mũno ni mũno gwathiĩte atĩa amwe ndũĩ twambĩrĩirie kwa ndeci mara nĩtwĩrĩtwo tũgũtwara mbeca na kũu anga nĩ iraciarithio anga nĩ ireka atĩa na kũrĩa kũngĩ ũgĩcoka gũthiĩ icio nĩ ithire ũngĩona ũndũ tũtarĩkirie na nĩguo njĩraga andũ ngwĩraga hĩndĩ ĩmwe kwĩ twarutaga wĩra wa investment bank na wa financial literacy gũthomithia andũ ũngĩona kaũndũ nawe gatitakaranyingĩrana rĩ tigana nako tondũ ngwĩciria andũ aingĩ tarĩu hĩndĩ ĩyo ya ndeci rĩ matioragia hĩndĩ ĩyo kũria atĩrĩrĩ ĩgũrathianga atĩa o matwaraga kũ mbeca icio nĩgetha ithiĩ igaciarithio matuĩke nĩ mona mbeca nyingĩ rĩu warehe igana ũkagĩra ciĩ merĩ warehe matatũ ũkarehe ciĩ mana gũtakĩrĩ kũndũ kwahanĩkaga ũguo thĩinĩ wa thĩ kana we Njuki nĩ ũrĩ waigua kũndũ mbeca iratwarwo igoka ciĩ nyingĩ igatwarwo igoka irĩ nyingĩ hai ũndũ ũcio nĩ ũndũ na hinya mũno ũndũ ũcio nĩ ũndũ na hinya no wĩkirwo ũguo tondũ nĩ mĩkora na gũkũria mbeca ciaku cingĩra mũhuko nĩgetha igoka irĩ nyingi agakĩmenya mũtego ũrĩa nduturetaga na mbarĩki ũgakĩingĩra mũtego-inĩ ũrĩa ũkahiũkio ndũtehingagio na igũrũ aka mũndũ ũrĩa ena ũũgĩ ũrĩa ũngĩhota kũingĩra kĩkurenge-inĩ kĩrĩ rĩu rĩ ũguo kwarĩ na andũ a mũthemba ta ũcio ũngĩona mũndũ ũtarĩ na kaũndũ very clear nĩ atĩ areka atĩ ndũranyita wega ona gũtarĩria nĩkĩ exactly ũreka nĩgetha mũkona mbeca na kĩrĩ ũkamenyaga hau by the way kaũndũ kena ihenya mũno na kaũndũ ũtaraerewa ona garathiĩ atĩ ũkamenyaga hau ũguo ena ũkora ta rĩu Njuki ndakwĩria arĩ magathara na kahũa na rĩu ndakũrehe gwake nĩona thara wake thara nĩ mwega so thara very healthy gacigo gaka orona gega karita monie thara ũyũ you can see no nĩ thara serious by the way nĩ thara very serious rĩu gacigo gaka rĩ ta rĩu gaka ũguo rĩ endagia 1,500 o kĩmera na igũrũ haicire mbere ĩyo ũrendagio 1,000 by the way ihuti rĩrĩa rĩtagwo maigoya andũ a Nairobi batikoragwo ũhoro wa maigoya mũndũ nĩ kũhakania ũgiri ũhakanagio na rũgiri kĩoro gĩaku gĩkũ Njuki gũkũ mũndũ angĩenda gwĩteithia kĩoro gĩaku gĩkũ gũkũ niĩ ndĩragĩa na kĩoro no Ngai nĩ gwĩka ũkĩama
Ndukoretwo akio. Acha kio ndikoretwo ndina kio. No kira guthina ku rugongo. Haya. Igora ari story haya ni uguo. Riu wenda gwithamba withambagira ku. Withamba ni gwithambira ni alithambe na thutha. Na thutha nyumba thutha nyumba. Ko chalia karubau. Kaiga. Gwe kumutha no ndehinda inini. Ini. Kama hwaini. Githamba muthenya ugithamba ni ukio ni njaga na njaga ni kindu gya kwenda kuhitu. Ini. Uguo withamba kindu tha cigara. Mathaa mathaa ĩmwe. Hindi urethamba kwina thitima kana kwina ki? Guti thitima. Ukwandiragia ati thitima yona iri haha ni kumunemetwo ni mbeca gucaria mbeca ciako kumiguithia. Ino ri hanyujuri. Riu kuguo withamba kwina gituma. Tondu mundu uyu uno warihire thitima. Mari amwe na mundu gwetagwo Okogi. Ni mwambere kuingiria thitima guku. Wewe utete mbeca nyingi muno. Teci iro arutwo 5,000. Arutete 3,000. Kuingiria thitima ni mbeca cigana tha iku ici? Uyu ko ici jiwa ate wina 5,000 ati na gukuithirio no hau hangirikio muno makiria. To mundu akoragwo o njira iri aragera. Na we nduru wagera iyo ndigerete. Ogo ndigitumumu mwena urikino. Ndero Otoyondo. Urigitumumu. Orakwa wena maitho makuona. Urigitumumu tondu undu ucio ndui. Turari horo wigie the topic itu muthi ni uria andu manakono. Ni uri wa manage ni mundu akumanage twekire uguo hindi imwe. Twekire uguo hindi imwe na mundu itekugweta bururi-ini uyu tondu ni akikaine muno. Tukirwo kwina mbegu. Mbegu irahonia cancer. Na tukirwo ni mwanake twathoma nake agiuka agitwira he mbegu ndretha ndui mucemanagia utura kwi hindi ukwendi ona tundu tukiona mundu ina speed muno kimuria riu wikaga akiuga ndina he mbegu ndretha tondu he muthungu wi guku Kenya ukite gwetha mbegu inatuika ina dawa ya cancer na riu ni nderirwo mbegu iyo ri imwe ri yatuikaga imwe twendagirio ngaciringi 3,000 kabegu kamwe ciringi 3,000 tukiguite uguo na hau ni nyonaga andu anini na atumia kona sana mahenagio muno na maundu maigua ku maundu maria maigua madiru ati guthondeka mbeca ro riu mbegu ri twakigwa ni 3,000 ri ituika he handu yoneka no acio tondu ona matiyo bata wayo ri ni mekugite no mamirehe na ciringi 100 uguo riu no ciuke nyingi uri ingihotekeka nigetha muthungu tumunengerete ono ciagerete ithu tugigithie kuoya twikirwo mwanake ri akio he mundu araigua uragira mbegu tukiona riu no tumuikaririe ona arauga ni mbeca atari cia kugura mbegu nyingi icio irendio igana nigetha wi agaciendie 3,000 ni mbeca wi atari na muthungu ari guku na ni ciagirite tukiona haha ri nta iyo ni ndiru njega ikorwo mukugura iganda mukimwendie haha mbeca ri ai mwaguraga iganda mumiendie mbia cigana 3,000 imwe niguo muthungu aramigura turamigura ithu ciringi 100 tukiuga twibange tumenyera tukwetha mbegu iyo tugiikaria mwanake arehagirwo ni muthuri wetagwa Wafula. Wafula umite Kitale. Wafula tukimwita handu mukawe tagwo Kosewe haria Nairobi. Riu niho twamwetereire handu haria gwa thamaki muno. Tuikara ho riu twetereire mundu gwitwo Wafula. Na agiuka. No kari wa muruthiriria ri kirugamo kihana utake Njuki oro ugwa hana ona muruthiriria ni ona maundu ma Nairobi ndareka ate ndaramenya we maundu maingi muno tukimuri akiuga mbegu ri ndina cio ni ndoka na ngunia ici igiri no ri tondu ni ndiramenya maundu maingi ri cie kwa ndauga cithie kwa my sister haria Kangemi no ni ndoka na tunini ena gakundi uguo karatathi ikirite karatathi ga cukari kanini cia nigetha mu confirm kana cio murenda mwanake aciruthiririo uguo ri akiuga ngane tacio akiuga mbegu ni we no wende tuthie tukorie tutwarire muthungu nigetha tu confirm ki riu tukiuga atiriri nie nguthie kwi muthungu tuthie tugatwarire mbegu muthungu akone nake murata wakwa ri turutaga nake biashara ri nake atigwo matigwo na mwanake utuko watuonia biashara na Wafula nie na thie na mbegu nini tugacemania na muthungu tugigithie kare hetagwo Westlands riu twathie riu ni ndina tubegu nigetha ngakionio mundu uri urenda gukira mbegu twa confirm ni cio ri tugurire uyu na tutware Kangemi kwa mwari wa nyina twoe iria ingi tumenyera tugutwara guku
niĩ ngĩgĩthiĩ o Westlands muthungu agĩũka arehetwo nĩ ngari na namba cia rendi ngĩkĩona ũyũ nĩ ona hatirĩ kwarĩrĩria andũ aingĩ gũkũ mekũigua marandirwo na muthungu ona matigorwo na mathabu mangĩ mamenyaga biacara nĩ ũguo oka ngĩkĩona ũyũ ĩno rĩ muthungu nĩ oka muthungu riri kĩmũndũ kĩnene mũno kĩna mwĩrĩ mũnene mũno agĩũka oro ũguo gĩkĩrũthĩrĩria oro ũguo gĩkĩmĩrũma hani exactly nĩwe ĩno mbegũ nĩ weno rĩu gĩkĩnjũria ciha mbegũ ndĩ rĩu athũngũ mendaga gũthondeka mendaga kaũndũ ka naihenya matirenda ikarange rũu ngĩmwĩra ihingo kiuga no ndirĩ na mathaa ma gũte passport ya anga visa yakwa akĩrĩa ticket yakwa ya ndege ngacoka rũciũ na kĩ tũmaũndũ oro ũguo ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna tũhete ithaa rĩmwe ngĩhũrĩra rĩu mũrata wakwa ngĩmwĩra mwĩbangei tondu muthungu ni etikira mbegu na nicio arenda nicio iwoi muthungu aranjira na no tuikarange na ndikamwanjira ndigakirie ndege kathata ciko ci haha tondu bengi itana hingo nigetha turihe na guturihe na bengi ya Standard Chartered akiuga waburo na ni arikirie kuria thamaki ire tukumugurire na ni ambiririe kugia wasiwasi ni ararigũka tuikaririe ati na we arenda gwithiira kwa mwari wa nyina agakome kuria Kangemi twikio utikiri horo riu agegeria guthaithwo muno ndagathie to ne ugaga neterere rucine we ni aruga Nairobi ndiramukenia riu no kwambiriria gutuka agithaithwo muno akiuga acaca na ni riu ndageria guthaitha muthungu na aketikire atuhio bairocine ni gukorwo ciukite muthungu akanjira ndirona we serious niki mbego iraga guka niki kiragire ciuke akorwo cio guku riu turogano tutaraingira no guto ndiramenya ni tura manage mundu uri ungi nake wabura na kuria wabura ndaikaini ya muco ri ni atwikire na ndangikate ndangetere no nginyagia we athia karare Kangemi na wabura akirekererio athie Kangemi na ni muthungu akinjira rucio exactly 6:30 ngorona mbego icio handu hariko handu haha bengi ni ngira manager wa gukwa hingurire tu transact ngunengere mbeca ciaku ni nigetha nyambiririe kwibanga uria nguthie na airport to no nginyagia njokererie rucio riu ithu twikirara tuwi wira ni wa rucio rucine na tweka mathabu ri na imagine tukunia turia twabataraitha tukite twiritwe na mbegu o imwe ni kabegu kanini muno ni kabegu takanginduri kamugara tuika ni 3,000 riu tweka mathabu uguo twatara ta cigana tona ti ndariri twatara uguo tukiona kani twatonga turia nini Nicio no mukota guta tweka mathabu acio tuko ona ngigura 2,000 oragure imwe tukiakari twatonga turia nini uyu ni undu munene muno twararire twithikiriirie igugakiari riu ri mundu riu mbegu iria cikura kwa Wafula ni muramenya uri ikoyo titutia kibangana na Wafula ni ugoka rucine tene na ni twamwira mundu uri gutwayagira mbegu mathaa maria uguri no tuonania thaa 11 Wafula kindu thaa 2:30 ri agihurira murata wakwa akimwira riu ri ni ndona ni gucoka Kitale no mbegu ni ndatigira my sister niyo gakurehera rucine uria mugacira na my sister na mbeca ri my sister ndangindunya tukihatire na thina to ithu anti Wafula twina bata nake ni mbegu cio twikirikiria ni ithu acio rucine ru twithikiriirie muno na tukimwira agituhe namba yao ya sister yake no riu sister yake ni turaria na Wafula mararia na murata wako no mararia nake uguo ni Wafula gutira handu tucenjanirie namba mundu uria wina namba mundu uria nie wina namba yakwa no muthungu ucio niwe riu nyitite muguri nyite yo nawe muguri niwe thina nake mwendia mena murata wako rucine ri kindu around 5 day ngari-inĩ rĩ nĩ rĩ rĩu tuthiĩte Nairobi nĩgetha tukaingĩra town twoe taxi ĩmwe tuthie twoe mbegu ũrĩa mũndũ gwĩtwo kĩona thimũ ng'eni ngĩkĩoya gũthikĩrĩria rĩ ngĩigua mũndũ anjĩra angĩetagwo atĩa na nĩ sister ya Wafula ekwĩrĩtwo anengere mbegu arenda kũmenya mbegu nĩ ha ngũcioya nĩ hĩndĩ okĩte town harĩa ngũcioya mbegu ngikimwira ngigwa no rugano ruria ni ruratwarana ngimwira mbegu ni hindi turaingira town no tucemani haria nation center niho hega uguo ndaiga thimu thiri ngikira uguo ngiuria mwari wa nyina na Wafula aruta namba yakwa kwa ya thimu to ni uti handu turacenjanirie namba na Wafula Wafula marari na murata wakwa ni namba ire turaria nayo no muthungu ndienda gwiciria wira uyu ni kuhenio tondu Wafula ni arite thamaki na ngaga kuwa 2,000 cia tigiti
nako kamwana gaka garaturehire biacara-inĩ na kona gatwetirie ngiri 20 cia na ihenya karaika andu kararehani iyo raigwa mundu uri toko na ngiri 20 hau ukauga tondu wa wira uria wi mbere na ndikwenda tobe twetani abosi nyite uguo tukimuhe ngiri 20 agikia wa thutha riu rucini riu ngiambiriria kwiyuria roguo riu ni ndenda kuhuria murata kwa ndimuria atiriri heci iria ndambiriria kwiyuria ndi ngari-ini riu tuthiete town ndimurie imwe Wafula aruta namba yakwa tondu mwaro wa nyina ni utire handu turacenjanirie na Wafula ni Wafula akinya ni tuno mbego ndroire turathie kwi mundu ena namba yake ngeciria ke ndiumiririe ndimuhure ndu ndirenda gwiciria ati no tukone tweherera mbeca tondu mathabu maria njikite ma mbeca ici gakunia kau kamwe tu no kamumirie ni njikire mathabu ma mutoko gukorwo hana atia ni kunguikara ito turahura na nuthu haha uguo ni kundeikaraga ndina mathabu maingi muno njikite na makarikia na ngona na ciari mbeca nyingi na imagine imwe ngikona ngiri 3 tugakunia kau ka bataraitha kagikora kuite mbegu tatigana turauga ngikona mbegu igana rimwe peke yake wandu akona nyingi tuike ni igana rimwe ngiri 300 ingi igana rimwe uguo riu ni ndireka mathabu ha ngona cinyihite muno ni milioni 20-30 na back then hindi yo ri no mbeca ona riu ikirio mbeca no mbeca nyingi by the way mbeca nyingi uguo nda imagine na hindi yo ri twina miaka anga 20k tore ndwa nini muno twende twarikia cukuru uguo ndireka ngona ma ici ni mbeca ciiga ata riu ngiciria kenyumiriria hurira murata wakwa ndimuria ringi ngikimuhurira ngimuria ndiciuria ndeuria atiriri umwiritu ucio aruta namba yakwa ku akinjira ndukanjire uhoro ucio ndukanjire akinjira tatwabe tucemanie twari tatutige kwariria ta thimu-ini tugicemania hau Nation Center ni tukiambiriria kurania onake ndamurora githithi ngona ni ekire mbeca ici mathabu tutirahota kwehera gwitikia ni kuhenia turahenia meciria banyu mekwenda kuhutia karurigi tugiciria muthigari twoe hau Central Police ri tumwaririe tumwire uria kuhana tugicoka tugiciria aca handu muthungu hindi mumuhuriire muthungu no muhuriire wina mbegu tondu ndenda gutematha riu guo turenda gukorwo tukinyite hare muthungu ndeka ata riu ri tukiuga tutigacenjie na tutikonanie uthio witu ta tucenjetie tweterere mwari wa nyina oke hau Nation Center immediate twa receive mbegu ri ithio tweke ata no ni tukibangana ni rekethi hare Central Police thie njire muthigari uyu murata ndimwire kawira turaingira na twambiriria kugia na nganja na koi ungiona kaundu atu advise na atu security tondu ambiririe uko na andu marenda kuriha cash matirenda handu bengi ugo marauga igoti anga ino niwe ni ukumenya karuga kare kagiko kariho twaingira uguo ri muthigari uria twari tuone ri ndari ku murata witu no turehe mundu ungi mungiona mundu ndera hau uguo ni ukinyite tene tugikingira ukiona ucio ungi twaingira abici uguo ri akiwa kabiri tuthikirie ati nini tukimwira uria kuhana o twamwira kaundu no gutheka arathe akimwira riu mbegu na agatheka kwa hivyo mnatengeneza pesa ngapi o gutheka aratheka tukaigua ni aturaga ngoro muno turenda atwiro riu arikiririo gitura riu ri unajua nyinyi kama vijana wangu ati mutikamake tone mwoka ha pole tondu andu acio makoragwo mari atano na matugiite ona ithi agitwira he ucio reita Wafula agitwiririo uguo Wafula ukiona riwe ataririo aha na kirugamo giki kia njuki ona ingiona njuki rimwe ndahata gwiciria ndere agitutaririo gweturia atire na ng'anie atutaririo agitwira ni ahuthagira ritwa Wafula no ahuthire ngari ngiririku agitugwetera maritwa ta matatu atwira na muthungu ucio atwira ucio muthungu mukora tutanete na gikiririo ni muthungu mukora atwira na he mutumia na hari anake angieri no mwahana tari mwarafu twanyita riu kigwa atwira riu ri murauga ni mbeca ta cigana ihuthikite kwimara tuna ngiri 20 iria turanengerire kamwana turia kariku kau tukimura kau twathomana kwa tutiagekagira mbica-ini okora atwira kau anako koru muno mwiriganite na kori kimure heo kuma twarikiriria cukuru guti mundu wonete uri ungi kuma twagera ju gutire mundu wonete uri ungi akio tareka de murutire fairi yake guku mumio ne uri hana agitwira makisi mari eweto nginyagia irore na kio nake ni gwethwa reka ate gaka tureciria ni ithu twagatigite gakeina ari mwiri wa gospel nikio ni mundu njigwa ni araina akondia muya keina mbere
Nĩngwenda kũmenya kĩheo aramenyeire kũ nĩ araina. Ainaga gospel. Na ithuĩ twatigeithia kĩina gospel. Na hĩndĩ ĩno tũracemania ũguo nĩ akwamba gũtũhe ũira. Ũkaigua mwanake atũraga kanitha oro ũyũ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ ũyũ. Rĩu aitwĩra ũcio na bairo nene mũno gũkũ. Na irore nginyagia nĩoetwo nakĩ. Ndagĩka-inĩ ya mũico rĩ, nĩ mwathigari atwĩre niĩ nĩ ngũmũtwara no mũkoragwo mũĩ haha nĩ tohoro mũthi ndirageria kũmũteithia mũthimũri kabe kĩbaũ kĩrĩa na iria irarĩirwo nĩ Wafula cia tigiti na thamaki yanyu ija thamaki rĩ kũrĩha icio nĩcio hingĩthie kũmũteithĩrĩria no ici ingĩ ciothe rĩ mũthigari ũcio arĩ mwega mũno arĩ mũciaidi tũgĩgĩthiĩ harĩa tũgĩgĩthiĩ rĩu Nation Center akĩoya ngũthiĩ njikare handũ hangĩ okũ mũkawa-inĩ thĩinĩ inyuĩ mũikare harĩa mararutĩra wĩra maingĩra rĩ niĩ nĩ ndĩmoĩ nĩ ngũmenya nĩwe waingĩra mwarĩ wa nyina oro ũguo na kiugo mũtike behave kaũndũ tondũ masensaga na ihenya mũno atĩ harĩ kaũndũ gacetetwo mũngĩ behave kaũndũ kangĩ oro ũguo mũndũ nĩ eka atĩa nĩ athiĩ mwanake twaingĩra harĩa mũciendia agĩikara metha ĩrĩa ĩngĩ handũ hanene handũ aratuona wega aigua nĩ rũcinĩ tene mũno na ithuĩ tũikarĩte haha ũguo mũirĩtu no arahũra thimũ akĩhũra kĩmwĩra twĩ haha ũguo igũrũ nĩ ũgũtũkorwo harĩa tũgũkwĩrĩte ha Nation Center hau ha mũkawa-inĩ ũcio wetagwo Kosewe ingĩra haha Ronaldo Foods ta ikĩingĩra ũguo nĩ agũka nĩ agũka oka rĩ agĩũka ta mũndũ wĩna ihenya ũguo thiĩte wĩra mbegũ cianyu ciĩ haha thĩ ciĩna taxi na ndĩrenda mũrĩhe mũndũ ũcio wa taxi tondũ ũcio uma wĩra wanyu nĩ ũkũheaga mbeca ndĩmũtigĩre mbegũ icio we arona nĩ arĩ ihenya-inĩ oro ũguo tũkĩmwĩra hatirĩ na thĩna rĩu mũthigari nake akĩhana tambĩrĩria ũguo tũkĩmwĩra hatirĩ thĩna tũkĩhana ta tũracokia maitho kũrora mũthigari harĩa ũguo ndagĩka ĩrĩa onete twĩ handũ tũrarora ũguo rĩ ona tũtimenyaga kana nĩ ndawa twaheirwo kana nĩ kĩbunga macho ndagĩka ũguo tũtionire ithuĩ mũirĩtu agĩthiĩ tũgĩkinya nja rĩ tuonire o gakari gakũra na nĩ gathiĩ rĩu mũthigari agĩũka akĩmandike mwĩrire mũtikamake ithuĩ kĩbaũ gitu nĩ kĩorĩire na 2,000 cia tigiti wa Wafula na thamaki ũhoro ũcio waigua atĩa Njuki rĩu twacoka hau ĩyo nĩ mĩkora mĩũgĩ mũkora akora ĩ mũgĩ makĩria yaku mũkora to nĩ amenya mũndũ ũrĩa arathiĩ kũguĩ maĩ nĩ amenya nĩ mũndũ take na arĩ na hakiri na ũkĩmenya ũrĩa ũgĩgũka nĩ ũkũingĩra mũtego-inĩ ũrĩa wake we nĩ ũrĩ wakonwo we ũtimwe takonagwo ta rĩu nĩ ndĩrakonetwo na ndĩrakonetwo na mũthemba wĩgiĩ gũthondeka thimũ no na thimũ ĩno ĩno nĩ thimũ yaku nĩ thimũ mũndũ ũcio no wajĩte atĩrĩrĩ ndĩrĩ goro ĩraga 3,000 ĩna 3,000 wĩnayo akĩendeire nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa gwĩkĩra wakinĩ kĩraiga ihinda iraihu yakĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ atĩ wakĩendeire mũndũ ũyũ agakwĩra atĩrĩrĩ mbere agakwĩra atĩrĩrĩ kaina mbica nĩ yoyaga video thimũ ĩno nĩ yoyaga video no thimũ ndĩraga nyamũ njega tondũ nayo ĩna raithi ĩgekĩrwo indo cia raithi ĩgekĩrwo indo cia raithi rĩu anjĩrĩte atĩrĩrĩ thimũ ĩno ĩtacagwo na batoni batoni nĩ ta ngũtaci ngamũtwarĩra ĩgakwa gĩcicio rĩngĩ ngatwara ndatwara kanjia gĩcicio nĩ ekĩra na nĩ maheni no ndwa nĩ gĩkuo nĩ gĩkuo no nĩ gĩkuo rĩu batoni wathiĩ gũtonyera thĩinĩ kũmwe ndĩratonyia batoni ũkamũtwarĩra agakwĩra atĩ nĩ agwĩka atĩa nĩ agwĩkĩra gĩcicio ũkamũcokeria rĩngĩ oro ũrĩ oro hau ũkũmũtua mũndũ mũgima ũkamũcokeria ũkamwĩra atĩrĩrĩ we gĩcicio ũnjĩrĩ nĩ wĩkĩrire no ndũnekĩra kĩna icicio cigana thimũ ĩno tiga gĩkĩrĩ igũrũ mũndũ ũcio ũkona ndũmũcokeria rĩa kerĩ baida na hathara itwanaga ũndũ ũyũ no mũndũ ũcio warĩkia kũmenya nĩ mũko rĩu nĩ agũtunyire nĩ andunyĩte tondũ rĩrĩ ndũngĩmũcokera agũthondekere nĩ ndũrona ĩna nginya toci akanjĩra atĩrĩrĩ ona ĩna toci ndikũmenya ĩna ha on na off na ĩrĩ na radio tatiga tũigue ũhoro wa kameme ĩno thimũ ĩkĩna kila kitu ndĩrĩ na kĩrĩa ti ya goro mũno nĩ 3,000 kuma 3 no ĩna toci na ĩna radio ĩna TV TV aca ndĩrĩ ya goro ũguo mũno TV icio no nginya ũkĩgũre taka tũigue radio nĩ agwĩka akanjĩra atĩrĩrĩ
Mundu akinjira atiriri. Na gutachi. Ndimo ici ndimo ici tura icuma milimo. Itacagwo na batoni. Iratacwo na batoni handu ha moko. Rĩu kũndũ kũmwe gũthiĩ ĩkaga kũruta amba. Tekera radio. Tekera radio tuigue. Reke tuigue radio. Wĩigua nĩ kila kitu. Ngwĩria atĩrĩrĩ, imwe ĩno na mũta ndĩgo nĩ kuma 3,000. Na ũgũre 3,000 Nĩ kũritũhagĩra. Acha ndĩritũhaga. Ona njĩkĩrĩtwo wakĩmeka ndĩ na thimũ. Ĩrakĩritũha naku. Nĩ ta kilo ĩmwe kana nĩ ta kilo 2. Acha. Eno na nuthu rĩngĩkinyia. Ona yaritũhio nĩ ihiga. Ihiga nĩ ũrĩa atũmeritũhe. Ĩngĩrutwo ihiga ũcio kire. Na rĩu tondũ ndũrĩ na thitima gũkũ Njũkĩ-rĩ wĩkagĩrĩra mwaki kũ? Nĩ gwĩkĩra kwa andũ angĩ arata. O ũgathiĩ ũgatwara. Ũkamĩtiga. Rĩu nyamũ ĩno watonya na thĩinĩ batoni imwe ĩkaga kũingĩra. Tondũ gĩcicio kena mũrimũ. Rĩu ndacokeria mũndũ ũcio akajeria gwĩkĩra gĩcicio na nĩ maheni. Okay, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa makonaga andũ makorwo mena ihenya rĩho ihenya nĩgetha ndũgakorwo wa discover o ũguo ũraigua Njũkĩ akiuga. Na kere mũndũ ũyũ agĩthiĩ gwĩkĩra gĩcicio auga gĩcicio athiĩ gwĩkĩra ndendia tũtwarane anjie ikara hau ngũrehere. Anyita ndikakĩmũria atĩrĩrĩ gĩcicio nĩ ndũnjie nĩ ũkũruta ndũnjie gĩcicio atĩ nĩ gĩkuũ nĩ wakĩruta ndũnaruta. He maũndũ ekania. Ũcio nĩ egũkonire. Ũcio nĩ ũgũkoni. Rĩu ũngĩmĩtwara kwĩ bundi ũngĩ arĩa makĩũĩ makĩria nĩ egũkũra gĩcicio nĩ gĩkuũ no kĩgũrurwo kĩngĩ. Okay, rĩu-rĩ nĩtũkire gũkũ nĩ tondũ wa Njũkĩ. That was a good nĩ story njega mũno. Rĩu Njũkĩ ĩno nĩyo nyũmba yaku. Ona ngari icio wonaga ithiaga. Nĩ ngari irio cia gũcereka mũndũ mwa iria. Wĩragwo nĩ wekĩrwo cuma. Na Njũkĩ nĩyoete maĩ. By the way. Nĩyoete maĩ. Wĩragwo nĩ wekĩrwo cuma ngari ĩyo. Tũthikĩrĩrie. Nĩaraugire nĩakwenda chim nĩ yarĩrĩ. Tondũ mabati make nĩ marĩka nĩ. Okay, ĩno nĩyo nyũmba yaku. Nyũmba yakwa reke njuge nĩ yakwa. Nĩ ya rumu cigana? Nĩ rumu ĩmwe. Rĩu ngeke ngwĩre. Ti nyũmba nene rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgĩa rĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ya kũgĩa nyũmba nene. No nginya ambe arĩkie story ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ. Agakwĩra nĩ egwĩkĩra cuma ĩngĩ ngari-inĩ. Na gũtirĩ cuma ĩkĩrĩte. Tũngĩrĩ gũkĩona ĩtakũruma athiĩ kũrĩa akwĩra nĩ tũgũgwĩkĩra cuma ĩngĩ. Agakũrĩa ngiri ciake cigana 5 cia bure akwata rumia ngari ũigue. Wewe tondũ kĩ ũhoro wa ngari ũyũ ũgũtwara nĩ ndũgũkiuga na ũguo ũcoka na thutha ũkamũnengera mbeca. Ũgĩcoka gũthiĩ harĩa makanika ũngĩ akwa gũtirĩ cuma gwĩkĩrĩire. Gũtirĩ cuma gĩkire atĩa? Agwĩkĩrĩire. Rĩu-rĩ ngwendaga gũkuonia rĩu kwa Njũkĩ. Ũraria ũrĩa kũrĩ Njũkĩ. Ũraria ũrĩa kũrĩ. Ũraria ũrĩa kũrĩ. Ũraria ũrĩa kũrĩ. Cuma gwĩkĩrĩire. Ũraria ũrĩa kũrĩ. Cuma ekĩte atĩa? Agwĩkĩrĩire. Nĩ mbeca kũrĩaga. Nĩ mbeca gũkũrĩa. Ĩno rĩu gũkũ nĩkuo gwaku. Nyũmba ĩno yaku nĩ ya rumu cigana? Ngwĩria nĩ rumu ĩmwe. Thĩinĩ wa rumu ĩno-rĩ nĩkĩ mabati mahana ũguo? Nĩ ndogo. Ndogo ndũ nĩ acidi. Ũngĩthiĩ ũguo wĩkomania-inĩ ũguo ũkĩhaya. Atĩ ũngĩka atĩa? Ũngĩka ũguo ndogo-inĩ ona ũkwaga kuona maitho. Ona nĩ thutha wa ndagĩka 15 nĩgũkorwo ũkĩona andũ wega tondũ nĩ athi kũrĩa athinga kĩ maitho. Rĩu-rĩ ũrugagĩra oro gũkũ thĩinĩ nokuo ũkomaga? Haya, nĩkuo ũkomaga? Nĩkuo sitting room? Nĩkuo ũrugagĩra? Nĩkuo wĩthambagĩra? Na nĩkuo ũkomaga? Gwĩthamba na kũu nja. Reke ngwĩrange ũhoro wethe ati kũinaina mũnyaka wa Ngai nĩ mũnyaka. Rĩu-rĩ gũkũ nĩ kũrĩ andũ ũngĩhikanĩria gũkũ? Rĩu gũkũ ũngĩhika ũti mũciĩ ũngĩgwĩtĩkĩra tondũ rĩrĩ nĩngũikarĩte kaũndũ onake nĩ ũkoria atĩrĩrĩ gũkũ nĩko ndĩroka ngũrora ngĩthi ona ũngĩkorwo kũmũrehete ũtukũ na agĩkome no mũthenya ũyũ ũngĩ oke gũthiĩ tene mũno. Na kũu gwakwa gwĩka atĩa? Agĩgwĩka atĩa? Agĩgũcoka nĩkĩ? Ũguo nĩkĩo ũrenda kamũciĩ. Wĩna thĩna mũkĩru. Thĩna wa nyũmba ĩno nĩkĩ? Tondũ mũhiki watho wake watho wa mũhiki atũraga hoyaga Ngai ũrĩa akona mũndũ wĩna kĩndũ atũraga o mũthenya hoyaga na agatũra ethambaga nĩgetha erirĩrio. Nĩgetha ekĩte erirĩrio nĩ mũndũ wĩna hinya. Nĩ mũndũ wĩna kĩ? Wĩna hinya. Ekũhege thi acoke oke haha we akora akome no mũthenya ũyũ ũngĩ aroke tene mũno. We thĩna wa nyũmba ĩno nĩkĩ?
nyũmba nĩ ndĩrĩ rumu ĩmwe na nĩ ngũrũ mabati macio nĩ mararĩo nĩ ndogo menya ti mũndũ hũrĩte na nyundo na ndĩrakĩona heta matũra tũrĩku nĩ kuraga thĩinĩ nĩ ndogo nĩ kuraga thĩinĩ gũtiuraga mũno rĩu mũgura gũtiuraga mũno rĩu okura kura hatiga kura na no ona maĩ nĩ enamo maĩ nĩ ategete nĩkũrĩa gwatirĩrĩ maĩ nĩ ũtegete wega mũndũ ũyũ kona ihana atĩa nyũmba anga nĩtũkũmĩhingũra hanini nĩ ũhingĩte ta thiĩ ũmĩhingũre tũrĩ haha ũguo hingũre tuone rĩu rĩ gũkũ nĩkuo kwa Njuki rĩu nĩ wahingũra ta hingũra tuone ngũire kuo nĩ nyingĩ ta hehera kidogo ũguo ngũgĩone karĩ ngũ theri ciĩ kũu nĩ kwĩna ngũ nyingĩ ĩrĩa nĩ mboga ĩrĩa ĩyo nĩ mboga ĩyo ya kũruga kĩ ngũmĩrĩte gĩcunjĩ ingĩrahota kũrũgama ũũ ndĩrarũgama ũkũrĩte gĩcunjĩ na kĩ gĩcunjĩ no gũkaranga wakĩrĩanĩria na kĩ ndakĩre kĩrĩ gĩtheri reke ngũheage ũhoro gwaku ona ĩngĩaga maguta tarĩ namo ndũngĩhota kũrĩa mboga tondũ mboga ndũcamũ na maĩ wanyita rĩu mboga ĩyo ũrugire atĩa mboga ta gũkaranga gũgĩtakĩrwo thiomi o kũruga o gũkĩranga na gũkũmĩkĩra kũrĩa maguta-inĩ nĩ tangĩkĩhota kũrũgama tarĩ mũrĩu koguo ũrĩire mboga theri ndĩire theri nduma na mũtu acha nduma na mũtu nĩkĩ nĩnjiganĩrĩire oguo ĩhana akĩrĩ irio nacio koguo ti kwaga wagĩte acha no ko tarĩ no ko wĩ nacio no ndĩrauga atĩrĩrĩ onayo mboga ũngĩkorwo kangĩirwo wega biũ na nyanya tau nyanya cia rĩu ũkũrĩa ũgũtinda wega rĩu rĩ nyũmba rĩu nĩ weno rĩu ũrenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa rĩu nyũmba ũyũ nĩ gũpurani ũcio ũranjakĩra nĩ gũpurani hihi promito mũrenda gwakĩra ndĩraugire mbu nene mũno na mũtumia ũrĩa ũrarĩire mirioni ĩmwe inoro Njuki aregeirio hau ha mũtumia ũcio haya ũyũ nĩ ũragwakĩra promito nĩguo promito mũrenda gwakĩra Njuki nyũmba ĩhana atĩa Njuki araugire arenda rĩrĩ na nĩguo tũthiaga tũgakũria we ũrenda nyũmba ĩhana atĩa rĩu Njuki arenda nyũmba ĩna rumu igĩrĩ rumu ĩmwe ĩkorwo nĩyo ya gũkoma na ĩrutwo nginyagia bafu no igua nĩ arenda bafu ya thĩinĩ tondũ rĩu ethambagĩra na haha thutha ethambagĩra no igua ethamba ta thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ gũtarĩ mũndũ andũ makorwo meherahera nja naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ arenda ĩkorwo ĩna riko na riko rĩu rĩ nĩ korĩ na gakona handũ gakona gakĩ gakona ga kũrugĩra nĩko kariko 5 by 5 kariko kanyamũ kau gathi kambatĩtio na mahiga nginya igũrũ harĩa gakwambia gwĩkĩrwo nĩ bundi cuma gathiĩ biti ingĩ 2 cuma cia gũtũma ndogo ĩkora no ti ndogo waruga nayo gacokaga kũrĩa uma ũgũteaga ndogo gũkũ ndogo nĩ ũgũcokagĩrĩra ĩni tondũ ona mabatie kĩũra rĩu we gũkũ hĩndĩ ũrakoma kwĩna ndogo nĩ ũhotaga kuona toro ate kwĩna kĩ kwĩna ndogo nĩ wonaga toro acha nĩ ũgwĩka atĩ kũhingũra ũguo nĩ kuma gũthiĩ ambatĩte na igũrũ rĩu rĩ ithe gũkũ ti gũikara nĩkuo komaga hĩndĩ warĩkia kũruga rugagĩra gũkũ ndogo ĩyo mĩkaga atĩ nĩgetha hĩndĩ wĩtoro ndĩgoke nĩ coka ĩkauma ndwara gũkoma hoti nĩ matũrĩku ũkamĩhingũrĩra mũrango acha ĩgũgĩcaria gũkũ mĩanya ndĩrona kwĩna mbio hĩndĩ ĩyo we wĩkũ ndio kuo no nĩ nĩgũcaria gwa kumĩra ũrĩa kũu hĩndĩ ĩyo nĩgũcaria gwa kumĩra we rĩu nĩ ĩtũrĩte gũkũ ũguo nĩyo nyene mũro ũyũ na rĩu rĩ ũrona ũyũ nĩ mũirũ nĩ weno nĩguo kwĩrĩ nĩ acindĩki rĩu rĩ nyũmba ĩyo promito hihi mũgũtwarana atĩa na Njuki Njuki rĩu ndĩ nĩ memba rĩu Njuki no kũmwakĩra tũkũmwakĩra na yake ndĩgũikara mũno tondũ no igoti nyũmba nene tũkenire ciumia cigana na ningĩ rĩu ngwĩte ngwĩra yake nĩ yarĩkĩrĩra ningĩ rĩu no igua Man Njuki akĩrĩ mũrata rĩu maũndũ make bacĩrĩire kũbacĩrĩra nĩgetha makĩrorwo mũno nĩraugire mbu mũtimia wa inoro-inĩ nĩraugire mbu rĩu rĩ augire mbu mĩeri 3 mĩthiru hakuhĩna na rĩu no hahingũragwo memũrũ yake no ĩhingũragwo andũ maigue Kenya yothe atĩ mirioni 1 mũtimia ũcio nĩ amakire mũno rĩu rĩ nyũmba ĩyo rĩ arĩa marire thutha ũcio matiĩragwo rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ Njuki tũgĩgwakĩra rĩ rĩu ũrĩkomaga kũ gũkoma ndingĩaga
uri komaga ku ngiwa gukoma angikorwo rakama mundu akuhe ha gukoma nigetha haku hagikirika gutakire andu magikoima nyumba oru ni ukorwo ndirakwo ucoke uthie ku ndangikuhe muthenya no eko ni harakwo ti ainga magikoima ungienda nyumba yo yakwo ha nyumba ego koro haha iri ino ya bethario riu ri twaka ri ni ukuhikania ni gucoka ukerwo ni rendi mundu kiria ni ukerwo ni rendi rendaga mundu utari kindu aca urerire mundu utari kindu ge horo ono mwana wa muhikia one egoko niko ndokire kuhana owe aguikara muno ogwo nyumba eno ni kuhingura miaramano mingi muno na ni magegania ni maundu mariku nyumba eno gucenjia namo ndeciria atiriri ugiuka tugiuka kuona nyumba ya Njuki yarikirira ri tumukire na hiki taiko nyumba yo o ri angimukenia kana ate Njuki nyumba yo ni gucenjia maundu maingi tu no igwa ginya hakurugira no igwa ndogo ya yurite hakuyoga no igwa hariho hakuyogera ne gwako ku thiini nyumba yo kere ndogo eno ni rathie urite hano rakirio mwaki wendo ratangika turathite ta kindu nuthu injira tuna iguru uko no ngirambia nyumba mai maitike matingingira handu hau haria na ni arenda kabaranda ha gatagati arenda nigetha wakira kuma nyumba eno gukira nyumba iria ri urauma nyumba eno ugakira baranda ugathie nyumba tiete ni inyitanite hakona kabaranda niyo nyumba iria turageririe Rumu ici na cia gwakwa cigananite imwe kuhingicanio imwe iguru manyita kuhingicania atiriri ithi ciuma hamwe moko macio maiganani no ni macio mahingicanio no ni maigananite na ndona nigetha nyumba iko ina cia itangika atiriri ingia kunyu rumu ithatu ni tondu ni wahikane ni mukugia ciana ithio guo ona hu gatagati no aturi na mbau no ugawa bati mahiga meri abe uceye mufao ndio yako ni thuthi ngururu ndirakuria atiri mungihikania ri mungihikania ri ugie mutumia ri mucoke murathimwo na twana ri murikomaga oro hau na twana ndukwenda yongererwo acha ake abe thiuguo ciana cirikomaga ku tu ne hana oguo ni ri ukagirora ukahora ciana cigukoma ku acha ndakura atiriri one hana oguo ndio ne yo ngiongererwo no we urakiugire ukwenda mutumia wina kana ndio gatiriri ndirakwenda kugatiriri no ne hana oguo riri turi ngiongererwo riri tu mundu angiongerera no riri to ndingiongererwo riri tu kuguo mwana fatane kona ha gwithambira ikona ha gukoma ndira gwatiriri wambe weciria uko wambithamba kunyitwo handu haya hanene nirona ha gukoma na nirona ha kurugira uguo wina hinya nyumba iria rumu iria cia kwa hinya wa gwaka rumu gicigana ndaria wega hau cia kwa hinya na riu ri ngui ici ciaku ironeka ci theru muno ici cikarago guku nyumba eno ina ndogo cikarago kana wi handu hangi uciga ucigite ni yoneka ni nguo cia goro muno ni nguo cia goro muno ni wikire atathini atikaingire ndogo uri mikire thiini iria thiini ngiria na ironi wa iguru ucoke mikeke atathini kingi ndingigia ndogo igukigira ndogo ku na ironeka ni nguo ya goro muno ino aca ya goro no nguo ici ciendagio guku kendagio tia ngari nguo ici cia kuma murimo wa iria ni nguo cia kuma murimo wa ki ino ndikinyitie ngiri igiri aca ino igite ni matatu tijabo ya goro na riu ri nderu wenjagirwo guku kana wenjagira ku nderu na nyenjero na haha nja wenjaga na ki gukire na bikireza tedoi bikireza biki utumagira ki we bikireza kera kwa shiriki tuedi todi hai kanyo kamo ne gaja maita meri ni kulega niko muno kulega kwa sababu kona ru muno na gikura ndangimenya kana na nderu no kiogo ndukienjagira guku kiogo ndukienjerwo itheri protein mararihia kiri kwenja kiogo githinago no 50 maita maigana he mweri ati mweri nyenyenja guthuura mieri 3
Mundu ucio wake nyuthi ndegũkĩhũta mũndũ wa gwetereire. Totonie. Tũtirĩ ndũmĩte igĩte wĩra ũcio. Ndegũtonga nawe. Ingĩona ũragũthiaga ĩ. Gũkũ na andũ aya maya hitina. Ũngĩmũra kĩndũ akũraga owe. Owe ũgakĩmũria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ ingĩigire andũ aingĩ. Kana nginyagia ngũre kĩu kĩngĩ. Tongina kau ndagũra. Tonginyagia. Mbeca ũrakĩhe. Ngũre nĩ ndĩrecairia mbeca. Ngadĩra. Ĩni. Okay. Rĩu rĩ mũtumia oka gũkũ ndekũhũta nĩ ũkũruta wĩra. Ĩni. Ũrakĩona. Rĩu njugaga atĩrĩrĩ harĩ kĩo ngweta gĩa thumu. Njugaga thumu nĩ ngũrũndi. Tondũ na Nairobi ĩ andũ acio ona marĩaga kũu ĩ. Acio ona makotaga makari ma goro marĩaga thumu no matimenyaga. Karĩ ũyũ ũrera. Nĩ mbembe ĩ. Ata kilo Nairobi. Wĩna ngari ngiri nyingĩ. Makiri ma ngari marĩ kũu. Ĩrĩ nyingĩ. Nairobi. Ndagweta ũhoro wa Nairobi. No ndiragweta ũhoro wa taũni ici ingĩ. Ona thĩko ngĩ ndĩgũkora ngari no nyingĩ. Nĩ ndagweta Nairobi. Nairobi ĩ andũ marĩaga thumu no matimenyaga. Tondũ rĩrĩa warĩa mũtu wa mbembe wekĩrwo harĩa riko. Wekĩrwo harĩa riko warĩa thumu no ndũnamenya. Tondũ mbembe ũkorwo ndĩarĩ na thumu rĩngĩtuĩka mbembe. Iria wanyua ũmenya wanyua thumu. Tondũ ng'ombe ĩrĩa ĩrĩaga thara ũkũrĩtio na thumu. Ũguo ũngĩkaga gwĩkĩra thumu ng'ombe ĩrĩa ĩngĩruta. Ũguo thumu nĩ ngũrũndi. Rĩu promito mũrabanga. Thumu nĩ ngũrũndi. Promito mũrabanga kwambĩrĩria nyũmba ya Njuki rĩ. Tũrambĩrĩria kiumia gĩũku. Tũkambĩrĩria kiumia gĩũku. Na Njuki nĩ twarĩtie nake na tũkabangana. Rĩu kuma kiumia gĩkĩ gĩũkĩte rĩ mũthenya ũrĩa contract ĩgũka rĩ. Contract ũrĩa tũhete wĩra rĩ. Rĩu oke. Rĩu nĩgetha Njuki athame. Agĩthiĩ hau akiuga ndangĩkĩaga ha gwĩkoma gwa kahinda-inĩ kau ũguo. Ekũheo toro nũ? Toro ngiaga. Nĩ ta aramenya. Reke ngwĩre ũru ũko ũtaraka nyũmba ũthame ndũngĩona mũndũ wa gũkũhe. Nĩ ta aramenya harĩa gũkorwo. Aramenya ngwĩciria nĩonete handũ. Bata nĩ kũheo notithi ta thikũ 4-5 ũgĩkorwo wacaria. Ningĩ hata gũkorwo rĩrĩ na handũ hakoragwo hihi na mũhiki endaga kũhikia na gũkorwo nĩho arathamĩra. Nĩho gũthiĩ. Nĩ ndĩona thiri ciakwa we. Twĩna thiri. Ĩtagwo ciri. Ũtangĩra mũndũ ũtakĩ mũndũ ũngĩmenya thĩinĩ wa thĩ tiga Ngai. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũreciria Ngai nĩ ombire kaũndũ. Rĩu kĩrĩa ite ndĩramenya kĩa Njuki nĩ rĩrĩ tondũ nyũmba ĩyo nĩ nene na aranjĩrire rĩrĩ anjĩrire ici nĩcio itĩ ciake. Ici ũguo rĩ nĩwona ĩno anjĩrire ici nĩcio itĩ ciake. Rĩu nĩ arutĩte nja nĩ tondũ arĩ nja. Ici nĩcio itĩ ciaku? Ici nĩcio itĩ ciake. Cikaraga hau ciraraga hau. Ici nĩcio tu? Gũtirĩ mũndũ ũngĩiya kĩndũ kĩiyagwo nĩ kwĩrirĩrio. Nĩ kwĩrirĩrio. Ici? Aca itina thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũngĩiya. Maĩ marĩa nĩ maki? Maĩ macio nĩ gwĩthambaga namo. Marĩa? Maĩ matina thĩna. Nĩmo ma gwĩthamba? Ĩni. Mwĩrĩ? Ti gwĩthamba mwĩrĩ. Mũndũ agĩthamba moko. Nĩ gĩikara ta nyamũ ya gĩthaka. Ikonia rĩrĩ rĩa kĩ? Ikonia rĩtina thĩna. Rĩu rĩikĩtie korokoco. Rĩu hena matai ma naironi ma kĩ. Kawendagia? Aca. Nĩ kũbanga ũguo. Magacokanĩrĩrio hamwe. Rĩu kĩrĩa ite ndĩramenya. Kĩũria ngwenda kũmũria rĩ. Nyũmba ĩno na gũkũ no haingĩrĩre mũndũ haha kana haingĩrĩre nyamũ. Wonaga atĩa toro haha no guo? Atina thĩna ĩ. Tu mũndũ akoragwo nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeca iria wĩna cio. We ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩndũ ũragĩũka mũndũ ũcio naingĩ agũgĩkora kĩ. Na rĩu nyũmba ĩno yaku Njuki ĩna nduma mũno. Wonaga na kĩ ũtukũ? Thĩna. Nĩ wakagia kĩ ũtukũ? Nĩnjakagia ngwatĩra. Rĩu rĩ ite ici rĩ inyuĩ mwakĩre mũkamũheite na ithuĩ tũkamũheithia. Rĩu hau nĩho ite ndĩramenya Njuki rĩ. Rĩu hau ũhoro wa ite ici. Rĩu hau nĩ wendi wa mũndũ angĩona kwenda kũhe nahe angĩona gũkĩenda to nginya tondũ rĩrĩ harĩ ha nyũmba atĩ angĩigua ndo wahera angĩigua ndegũkĩenda rĩ. Atĩ mũndũ kĩ? Nyũmba amba ũcokere ũrĩa woiga atĩ mũndũ ũcio angĩigua ndegũkũhe na akũhe. Ata aigua ndegũkũhe angĩaga gwĩkwo hatirĩ thĩna. Twĩtithire mũrĩ.
Ithire muri. Ona mundu goda gukuhe. Ukona na mbeca ciona mundu aheagwo. Wetwire mbeca. Tu mbeca cicia. Gukira andu mathia ukugia ati no nginya muhe ngiri. Acha, ora muhe ngiri atakire mbeca agwikirite muhuko waku. Mbeca ukombithetie. Atire mbeca ukombithetie. Ona kendo yagikuhe kindu kinene wega. No tia kumutwira cira. Tondu riri. Ndure na kindu mutire thiye. Hau ne gwenda wire andu na maratwirorera muno nigetha manyitu to kwina andu mathiaga ati no akwira ati no nginya muhe ngiri. Ukimuhe ngiri atakire thire. Ogikimona icio nini ona ndundire. Na iganire. Tondu riri, watakire thire muri. Kwa mundu akiganira kiria heo. Kiria heo, niko iguaga mundu na hadahu. Era mundu zikira kindu. Manyita. Mundu na hadahu. Okire ugekwa wira. Okire ungihota. Tondu riri, tithire muri. Watakire thire. Thire no mundu aranduraga. Ogwo ri ite no nga mundu uria ndaigua Njuki akiuga mundu kira ko hau no tuhe iti tondu hau rwanjira wega ni ora giti kiu ni no ndimuhe ni ngamuhe giti uyu ni auga ni akwe ni ngakuhe giti tondu ona muhiki ucio turakiuga ri aguyuka ikarire ki guhi uhoro aguyuka ikarire ki ndungitwira mundu cira atira kuhe mbeca tutithire mwikite atia mwina kuo ndretigira guku no ukona kindu ta kindu kiuru ta nyoka ingiambatira guku ni rwacio ni yuma aku kuri nyau igiri oni nyau igiri na ni cioka guku uria giceko ni cioka guku gwaku ku nyau icio ni uciheaga iria ndiciheaga kira ndina kio ndukai watira mundu cira ndugatira mundu cira terora umwire atiriri ati akuhe mbeca tu mbeca i ona no umuhete nyingine cio njega itangiririria Njuki ri ona tugikura ri ari onario ndetigwo Njuki kaigana ri itangi nene ni itangi ikuru muno riri mendegire mundu wetagwo wa Caira riu ri kwina andu maratwirorera ri makwetwo magicira ringi andu ra marahota gukorwo mugiakira ni andu aria ringi me Nairobi na Mombasa na kuria kungi hihi na mundu ringi wi handu gicagi-ini na ringi itanya riake ni gwaka na inyu promitwo ni maramwiciria twakagira kundu guothe bururi wa Kenya bata ni ka wi Turkana kana wi Isebania kana wi Loitoktok kana wi taru Njuki no ngakiri Nairobi guku gutikire thiini muno kundu Murang'a thiini kuria gice ana tigari macini ugira ume hathie Nairobi maguru niyo kimene kura hitongithi ukiraragirira no uthia kwiruko ithatu kuma wigakinya Nairobi ukathi ukoera gwati turenda weng'ani uthie utambuke na ndugateng'ere uthie ukiraragira wakinya handu haneho kurarĩrĩra uthie nginya thuku-inya uguo twakagira andu mithemba yothe mundu renda taru no na riu Njuki taru igo yarenda simple house riu Njuki renda simple house within 2 weeks or ndarenda ate maundu manene Njuki ndarenda ate maundu macio icio cia ngoroba ri ni ari akahindi ingi kwa ndagika ino arenda nyumba decent nyumba ngihikaniria nyumba ngirehe ageni akiehere ndogo-ini iriku ino irathukia maitho iratuma ni ndiraugire mbu nene ta mutumia uria wari mutumia ucio ni agithie inoro riu we ndukiuge mbu tume rekondi tondu andu aria maragia thutha wake ona matiragwo riu we uraugire mbu irarekondirwo nu mbu nene muno uramiugire ku ndamiguire na hakiri taudige kwira kiugo kiega kana kiuru na riu ri guku Njuki miti no ni ya Njuki ino miti yothe ni ya Njuki koguo no tutinie tuthondeke mbao nayo ni augite o ni ndirandutwo rui gwa gutamburukia moko niki nigetha hata kurutwo rui hau naho urauga mwithete ule kwa gutemwo niki ni araugite riri araugite ni uri kungienda utemwo muti no utemwo na toyu kiri muthaka muno uyu kiri muti muthaka muno ena miti mingi muno na ari no ungi haha miti minene muno ari no ungi haha muti ene ngi mundu ni mutongu muno Njuki ni mutongu reke ko yohoro ndaikirie mbao nyendete miti mugwanja ndaikirie mbao ukona brofau ni rwego rwi gwakira no kwendia hatire mbeca ni rwego miaka 40 no rayo 3,000 hau naho ni 3,000 kuna thuko cigana uria ata mbeca cigana we muthenya Njuki muthenya guthia na mbeca wi nacio tunginyiha no wiganire kwa ngerekano cio katake kwa ngerekano na tacia uria ugaga mbeca kiiro riaga ni mundu hako mbeca muico wa mweri tone kwa mura mbeca kauga ici ndiraria we breakfast yaku ikoragwo ihana kirocini taru rucini gukira uriaga rucini uria ukire okiura rita hwaini uria kio tondu riri
gutahika utahika matahiko wike ciara kanua utaheto ni gutahika wiko ira ngoro utahike utahikaga mai ogo irio ni iromire nda irathi mwena uri ungi ogo mundu akora muhutu na riu ri ni wenda kagombe we Njuki ndaria wega waria wega no uhota kurithia ng'ombe ningirema kana riu iyo ni haria riu rigira mucii nigethe onekege tweke maya mahuthui twambe tweke maya i kuge ng'ombe ni undu muritu riu haha i hani haritu tunyumba icio raigua ciere itira kona kanua ni mundu uracoka muhuko akaigua ruo nake tikaundu kahuthu ona goko i guturite andu aingi muno andu anene makuhoya miti maki ni mundu uriko waigua urakiru ndeto cia heanagu ati ng'ani yakirwo ni ng'ania no uiguite no uiguite goko guothe ginya tuita ginya gaitheri ginya naku ati ndeto iraheanwo ukorerwo andu mararia ndeto cia kuga ati ng'ani ni ararire mbeca na ni akire kanyumba riu ri muiga mundu wothe wi kundu ngurani mundu gwothe gutire kundu tutakagira qualification ya mundu kuingira promito ni iriku no kwi register tuike member o indo iria ciiragio ritwa riaku kibande giaku next of kin na maundu macio coke uri he ciringi 30,000 cia gutuika member cio nicio tuhuthagira guka gucera gwaku gucorera gwika maundu macio mangi mothe nigetha riu utuike ni watuika mu member thutha wa kiumia take mutuko riu tucereta gwaku na tugeka maundu macio mangi tondu kiumia kwikwo kundu turacera ona ira kurario kundu kurathietwo na riu no tuguthio na mande no tugathie kundu kungi kundu gutiganite oro uguo nigetha riu wona watuika mu member uguo riu yo twire nyumba iri ureka ate toguo riu Njuki augite ni yakwa ndirende korwe hana o kuri mundu kuoni ndirenda bedroom ithatu tondu family yake igana uguo kuri kuoni ndirenda mansion iria cia ngorofa bedroom ithatu iguru bedroom imwe thi bafu na ki na maundu macio mangi tondu niguo family yake igana kuri mauga ni ndirenda ogaka o kanyumba oro kamwe tu gatigekirwo kindu kingi o kiria we ungikorwo kenda kuri mundu urauga atiriri ni muthondekera mucii munene muno ona kuri andu marakirwo kuri andu taru guturakira micii tena nyumba ta 4 imwe ni arenda kwendia iria ingi atigirwa ri yake yakauga riu ta haha uguo ha Njuki imwe gukorwo haha iwe ngi hau iwe ngi hau iwe ngi hau nyumba 4 na no cio tukumakira ugacoka kio muna mugithondeke guku nja ngwiraga nyumba citu tukirikiririe ri tigeru ni ta guku kwa Njuki tutegutira tugika uguo ri ni koragwo thiini wa package itu ni tugwikagira riri perimeter wall ni tugwikagira rugiri rwa mahiga nigetha Njuki anyiti uguo no ri guku kwa Njuki tutigutira tugika uguo to Njuki riu ndakenda kwihingira kwirigiria hari andu igirenda akomaga akiroraga thara wake ningi ni aukenda riri nona riu uguo akaingira haha uguo he neighbor ningi tiga haria hiya rikigira muciiri agituike ati ni akwirigiria kwa ndagika eno arendo guikara kuri andu mari kurigania Njuki na miaka igana ni na miaka 60 ni ukona muheshimiwa kari kamwana kanini haria kinya ni ndainaderu uguo wagiuka uyu agiuka ni ndainaderu hatu amenyanire no uyu ni akwaga gacenjira mbuku ndutete gwake ngagura agathinjira ngamura ndweterere mbuku akanjira aca ni wega agathikũrũkĩte nginya kĩanda aina ndurua ya green ya square agathikũrũkĩte nginya kĩanda athinja mbuku athi acokete gwake ngamura ndweke tũruge agathikũrũkĩte riu kwina ciuri ngenda gukorwo ngikuria andu ni makoretwo magitwira ni makoretwo makiuga hihi ni marakorwo makiria kuhura promito na amwe matiramukinyira hihi kwina thina wa kimitambo kana tugaga riri mundu akanyita namba iyo wega tucokaga guthi gutwirio kaigua hi mundu arahuraga namba iri etario na ni njigua to cicokagira wega muno 0729 506 0729 506 mundu akarora namba to wahata kuhura namba iri etario na ureciria urahura kwa promito ningi no ucoke ukiandike message iyo nayo no njiregi yakwandika message ni gutukinyira through messages ni oro uguo kuri andu mekunene muno
rimwe mathaa maitu matatwaranaga especially andu aria meruraya mathaa maria kwao kuri utuku nirio guku twi muthenya riria guku turi utuku nirio kwao kwi muthenya kwi mathaa matatwaranaga uguo nitumera tukakeria kuringithania tondu hata uko ukihura mathaa macio nako nitugeragia gucokia nake riria turamuhurira nirio etoro nake riria gutuhuragira nanyu mwitoro nirio guku gwitoro no tukigeragia gukiringithania ro uguo haria mathaa maragikuhaniriria hi gugikia kwao na kuo guku gwituka igatuika turatwarana ro uguo fata no kunyitana mbeo na nyonaga tari namba huthu muno 0729506506 na iri andu aingi muno me gukinyira ungia gukinyira wa mbere ni gukinyira wa keri ungia gukinyira wa keri ni gukinyira wa gatatu ungia waka uguthii uguo ina andu kihiri manyitanite uguo ugukinyirwo ni andu acio othe na turamwicokeria ngatho muno ni ndu wa gwitikira tunyitanire na inyu tugete tuhuthie uhoro wigi wa mwako gwira karanja uhoro wigi wa mwako ti uhoro muhuthu oro nani no ugu raigwa Njuki akiuga uhoro wa gwaka kuigwa mundu wakite muhe gitio giake tariu we Njuki ronemetwo ni gwaka niki nyumba rero rako kamieta mugundo ragura mwakore goro mwakore ki we goro. Okay, niigwa Njuki niga mwako wi goro. Mwako wi goro muno. Mwako wi goro muno. Eke kwe horo. Niko na maina wa magoto. Tondu ari hande tu neregiria andu mwako. Na kura mwako ni goro. Mwako wi goro muno. Ugo niigwa Njuki akiuga ri mwako wi goro muno. Hano githi kogura. Na nitweraga andu atiriri. To nginyagia taru niturenda taru Njuki ri. Njuki tutiraka na mahiga ma kawaida. Njuki turaka na iria twitaga interlocking blocks iria cia kuharukana cia concrete. Niguo mwako uria mweru muno wikuo. Interlocking blocks nimo mahiga maria turaka na mutiga mahiga maria mangi maria twitaga ma ndarugu na ma kwari. Interlocking blocks icio na mahiga mana. Nayo yo na mahiga mana ukorwo iri iguru uguo niguo mwako uria turamwakira. Tondu rimwe kuri andu nao hi maiguaga ona akorwo ithu tuheanaga affordable housing ri ugithi market ni uruthiririe rate citu ri ni ithu most affordable ti andu aingi ungikora mena rate citu ungitarurwo nyumba yo kundu kungi ti andu aingi na ithu ni tukiu uria tuthia tugeretie nigethe tuike literally affordable no riu ni turera riri kuri andu nao maiguaga ati ndakigwa ta mauga milioni 2 ndaigwa ta mauma milioni 3 ndaigwa ta mauga milioni ciganona ona ungikorwo tari na tutakinyitie icio ri to nginyagia wambiriria miaka yo iguru no wambiririo na mwako wa less than a million na ni mwako mwega no wambiririe less than a million no guturie tukuhe design ya niki kingifiti mbeca ciaku no wagioke na bricks na ngiri 800 ri niki mungihota kunjakira kana ingi mwako wa ngiri 800 ndandike hagioka hore tondu ithu turaguteithiriria na tubeca tuigana ona tu iria turakiongerera ro uguo ri niki ingihota gwaka ni tuguteithiriria oro na icio tukwire to nginyagia weterere ati no nginyagia ukorwo na mbeca icio turauga ati turugagire cai Njuki na mbeca icio nyingi kwina gacai hihi uko ni ndu murugaire bogere eke kwe horo ona boga kire irio eke kwe horo eke kwe horo boga ogirugiro wega ni mundu we kuruga na kuruga na nyanya ndera ikahinda ine muno riko tiga kiri makiria ndagika 7 kana 8 ucitinangitio ambe tukutinangio tondu yathi uguo ni umionaga kuo no nduraigwa mucamo mboga yendaga kurugwo fry. Okay, riu ithu uguturugira mboga mugenda ne ndimiruge aya reke tambe turi tame ndimione mboga iyo mboga ino ni mboga nene ndamigurite ni riri ndikunene ha ya mboga te no ya akiwa hakuhinya ngina kwa ikuragio Rona kihoga. Na tige koro wega. Na riu rire kinuthu giki giothe. Ndari akanyamo tike nuthu. Kanyamo kanini. Kuota. Uramegurite ati eno? Ndamegurite 70. Ino kuria thiku cigana? Ewu ninge ngiye kangi. Haha uguo. Kai hwaini ukurio mboga? Ta greju, kuria mboga ni irio. Mboga ni ki? Ni irio. Mboga ni irio. No tai na maguta. Ndungihota kuhura na mboga. Riu mboga ino ukumiria na ki? Mboga ni thina. Mboga no eke. Ona korwo mboga ko horo ii. No utume na indo cio. Thini wa Kenya. Haya, riu ri Promito muratwira ate mwaka-ini wa 2023. Ni ndito. No iga kore andu mari. Hutie.
kuri andu marimaga ati kuri andu marimaga atia iyo ni ya 70 ni ya 70 ani nditu ni arire kienyu ni rucini ka ni thaa mugwanja urire kienyu thaa mugwanja urire ki ni thaa mugwanja urire kienyu urimite ino tono hereta muno i urimite ino i riu igurite unyinya ndiru 70 ukona wetara heta gurite mbeca cigana ukona tarendetie mbeca cigana ukora gurite kana kifa mwene boga no ngaheto cigi 20 ukona broker ni rare mbeca nyingi ona ukira mwene iria hetwo nigetha ikirwo rori nigetha ikirwo ki kibao no kiria mbeca nyingi ni agakiruta ni mucwe ngakiruta toro riri mboga ya kilo inyura urenderio kiria mige wega mboga ino ino kwana ndi honu marima tarora ina marima iko hihinyanu etikiro hakuida tu ni promitori murabangate 2023 mundu wothe utari gwa gwaka akorwo risovu yake ni kuwa ni akugia gwake to nginyagia uke tuhurire thimu twaranirie tucirio ro ugo wiyandikithie na indo ciaku na maundu macio mangi mothe riu tucoke tuke gwaku nigetha tuone niku tugite mundu wothe kwina deficit ya makiria ma mici milioni imwe andu aria maratuika ati wona kwoyo mathabu statistics ironania kwina makiria ma mici deficit ya makiria andu milioni imwe mangenda mici na matire mici kwao acio ingi ni aria matura abroad ni makomborete aria ingi ni aria hi meriragĩria gwaka aria ingi ni aria matakiri bururi-ini guku mangenda gwaka andu acio there ndakuhiria uhoro wa mwanake wa nduthi na ndakwira ambiririo ro uguo gucokanĩrĩria mbeca kahora gucokanĩrĩria mbeca aracokanĩrĩria nake ni arenda kamwako kega riu ucio nake ni ngugutwara gwake to ni tukwambiriria kumwakira mundu wa nduthi nona njuki ni ambiriria ni ngatwara njuki to ni ageire na nganja kai mwanake ucio ekaga atia nake tuthii tumwakira uguo mundu wothe utari na gwake na ni urenda mucii please ukatwaranirie nikio twi hau nikio tuhingurite mirango mwaka mweru ri wihe kiheo gia gwaku njuki ri riu ni ena kiheo gia gwake kana mucii mwega itondu njukiri ndagatwarwo kwa ndoro ringi muikio inde tiga njuki ndagatwarwo kwa ndoro ringi riu na airetu aria nyonaga thaka kuria television-ini yaku ri muthenya ora tugoka kuhingurira njukiri murehere kabaremwo no oke amaruthiririo othe maitho one ni uriku Lura ni rufaru ruo mozo. Aya ni uguo. Ana obeirwo. Mundu rombe. Wewe mundu rombe na obeirwo rufaru ruria. Lura ruo mozo. Haya. Riu nuko rufaru ruaku. Ni ndanyita. Wanyita. Ndio tiguo gagithura. Ni turagikwira. Aya. Ndakwira wega. Ndio wajira wega. Na ukamake sure na niwe ugatuhe. Ni ugatuhe riri. Ni ugatuhe kaburi gaguka kuria kuhingura mburi yake. Na twite ni bagicaro ni murata wakwa muno. Tukarira haha. Ani mundu waragia mbere tariu uyu ni mundu waragia kundu kuri andu. Na kama iguithia. Aha no tawe. Uyu ni aragia. Kuri mundu ngirwa kariria andu akaremwo. Ageka atia? Ona ni no ni ndihota kwariria andu. Kuri mundu ngirwa atiri. Ni ungindara ate ni ndihota kwariria andu. Kwariria andu ni kawira ati mundu ucio ararugama uguo akahe andu uhoro ni kaundu gakorwo kahetwo kuma kuri Ngai ni kiheo kuma kuri Ngai riu ri turikiriria tugakirira haha uguo tugicelebrate njuki uguo riu ri kana mbeca iria ungikorwo wina cio ri turio nacio wiyandikithie nigetha tukwire atiriri mbeca ciaku ri no wende kindu ta giki tondu ithuĩ riu twi sector-ini iyo ri turamenya maundu maria mekite ate tiga kuga ati kureranirwo ro iria ni njega na kuri aria mabitaga ku onawe uka ici citio ciothe tugane affordable housing mundu wothe hari ungienda kuingirira ri we ni ho kuharuka ni ho kugira nia quality na mbeca cia muthemba uyu niki mungihota kuhena ki na nyumba ya muthemba ucio tugakiaraniria tugakiambiriria process iriku ningi riu ri hari andu ni mekaga wega muno mambagiriria kuiga ukahora akauga ni andirenda twambe twarie ni nyumba iriku no tondu ndihota kuiga mbeca ici ni mwenyewe ri ndenda guikagia hari account yo mwahingurira nyambagiriria guikia mbeca ciakwa o pole o kindu kinini ndambiriria gucokaniririo ro uguo riu kwihindi akaruthiririo ne riu tondu na mbeca ici ri ni ndakinyia gicunji kiria mwendaga ta kiuri ta njira ikana glorify nyumba ire mwikaga ati munjiragira riu kuma hindi yo ri riu we waku wigire kamuci no ni turauga 2023
mundu othe ni agia gwake mundu othe ni agia mucie gwake aiko wina title niki kingigiria tukora tutikwambiriria gugwakira reka twambiriria gugwakira immediately tutwaranie oro kahora turikiririe wihe kiheo gia gwaku gutire thayo munene ta kuona he handu hetagwo haku tondu gutire mundu wagurire kiea ati nigetha agagite wagurire kiea nigetha ugakienderia hi mundu ukenda gukorwa agiaka kana we mwenyewe nigetha ugagiaka gutire mundu utendaga indo iria twitaga basic gutire mundu utendaga gukona handu etaga hake handu ataringaringagirwo ni mundu ni murango thayo ucio nduri kindu ngiuiganania naguo thayo wa gutuika ati wi haku nduri kindu guti mundu ngikuringaringira hau ati ona ungikorwo nduri na gia kuria kana ona nduri na indo nyingi ni wamenya waingira hau ni ukuona thayo wako mundu angenda kumukinyira ngimukinyira atia mundu angenda gutukinyira no uke kuria ofici-ini citu mwena wa Koinange Street kana kuria Reuter Street Pension Towers nyumba ĩrĩa ĩtagwo Pension Towers mwena wa Koinange Street kana Reuter Street ni ukana ni gutukora ku no utuhurire thimu na 0729 506 506 0729 506 utuhurire thimu ni gutunyita mundu ngenda ginya kwari nae personally no yo mundu ona ngenda kwari ona wahure uge ni ngwenda kwaria na Jimmy ona uri ukwenda ati no nginyagia tukiarie nake uguo ugioro uguo no ngikiuka wabici no kuo tugitindaga uguo ni uguka na ni ugutukora na ni tukwaraniria nawe na kwina andu aingi megutungata na njira itiganite mabataro maku we igwe ni wagia mucie kuri utire ruga ngitwaragia twaragia ruga ya urakirwo ku era njukia tuhoere nigetha turikiririe ege kwi uhoro tuhoithie nigetha tuhinge tuhoru uni mo kanitha munene tuhoithie tugone wega nukata ndakwira uru uni mo kanitha na turagwa kinyito guo ona kene mo kanitha we ndugutuhoithia acha uni tuhoithie na ndamwihoya na ti uru ndahoya muheshimiwa ndamwira atuhoithie ni uguo ndakiaria uru ocio yo yanjia we Wira ko ithia riki Njuki acha ona korwo no wega wa mwathani kana ihoya ya mwathani riria gutuhoithia na ithiwe nduhoyaga ni hoyaga abo tuhoithie uria muheshimiwa tuhoithie na ni wega ndakwihoya kukwihoya ti kuria Tuwatheka muno tukijende tuizie hau tukijende tuizie hindu ingi nigo tugakihoya hindi ĩyo aya tukina thina twacokia ngatho muno riu Njuki ri ureciria atia ndio recirite muru eke kuhe horo nie ni ro amagegania mundu anjiriire akinjira ni tuoka nguhe kiheo ni undu ucio kwa mwigi hau we no mboigire ni hakiri ne kako ya jugete mutimira ne konyaku haya thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tugucerire Njuki na Promito Sacco na ni njui ni gukorwo kimakinya nigetha tukorwo tukiona uria makoretwo magika na twigane tugoka kuhingura nyumba eno nigetha ikorwo kiambiriria wira ucio ukorwo kirutika nigetha we na wewe na kuicagi-ini mundu wothe renda gwakirwo mucii ni athi gwa Promito na tugacokia ngatho thina mbena gu subscribe thina mbena gu share thina mbena ku like utanaima thini wa video ino ngai akurathime na gwike wega see you next time ngai akurathime ni Jetongo wa Karanja MC God bless you.